Munene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei agomithanĩtie hakuhĩ maabithaa 1,000 arĩa manyitĩrĩire iturwa itiganĩte honge-inĩ cia thirikari magitongorio nĩ andĩki a karũmĩro 33 thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari mwena wa Kabete. Gũkũ nĩkuo Koskei akinyĩirie maabithaa aya ndũmĩrĩri ya President William Ruto ya kũhukia ungumania thirikari-inĩ yake na kũmera nĩo megũkua mũrigo wa ungumania o wothe ũrĩa ũgũtabanio honge-inĩ iria marũgamĩrĩire. Each and every officer will carry his own cross, and the president has given a very clear directive that no shilling from taxpayers' money will be stolen or will be misused or wasted. Koskei augĩte thirikari ndĩngĩrutanĩria kũngania magoti kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũraruta wĩyendeire ĩndĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũraikara thĩ gũbangĩra ũrĩa tũkungumia kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ. So a few months ago or 1 month ago somebody came and told me, bwana Hopes, nimefanya kazi sasa, iko project moja mbili nimekupangia sasa wewe lete mtu. So I told him project ni nini, akasema sasa yuko na watu wengi wanasumbua wewe hapa. Sasa namna hii. I told him, my friend, who told you I want a job? I want a contract. Who told you? He said, no, inafanywa hivi. I told him, get out and I will arrest you if you stay for another 5 minutes here. Koskei ateterithitie gũtirĩ abithaa ona ũmwe wa thirikari ũkwĩrisha mũngururio-inĩ wa ungumania. Athĩte maabithaa nene honge-inĩ itiganĩte arĩa matakoretwo magĩthiĩ rũtha kwambĩrĩria rũtha rũciũ. Anĩrĩire thirikari ndĩgũcoka gũkũranĩria maabithaa a thirikari thikũ ciao cia rũtha na mbeca. Akiuga kũrĩ na maabithaa amwe marĩ na makĩria ya thikũ 1,000 cia rũtha ĩndĩ matirĩ mathiĩ. Watu waende leave. Let them go and rest. Let them go and harvest maize. Let them go and fish. Take your children for holiday. And then come back when you are fresh and ready to perform. These are indicators of corruption. You know? What are you keeping around there? Hamwe na ũguo anene amorĩtio kũnyihia mahũthĩro makĩria harĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ nĩguo gũthaĩrĩra kĩgĩna kĩnini kĩrĩa thirikari ĩrongania. I still see from where I sit, I see wasteful expenditure, especially when it comes to even tickets. Going to Mombasa these days, I see a lot of 40,000 shillings to go to Mombasa, or 36. Or even to Kisumu. Koskei augĩte mathabu ma mbeca iria iratũmwo honge-inĩ cia thirikari no nginya maiganane na mahũthĩro macio makorwo na ũguni. Going forward from this financial year, we'll have what we call zero fault audit. Oho maabithaa a thirikari arĩa mararuta wĩra mwega nĩ marĩtugagwo o mwaka. Kwambĩrĩria rĩu maabithaa nene honge-inĩ itiganĩte cia thirikari merĩtwo nĩo megũkua mũrigo wa ungumania ũrĩa ũkũhanĩka honge-inĩ cio cia thirikari. Itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũrũa na ungumania na gũtigĩrĩra magoti marĩa maronganio kũrĩ mũingĩ nĩ mararutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa mathomo ma thirikari gũkũ Kabete, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.